Qatar o gukira gonde marahurwo magathie Saudi Arabia magathie Lebanon magathie Dubai riu muico ithuire ta bururi na muno twambiriria ha Mount Kenya region ri ni atia tugeka nigetha andu aitu mahote gukorwo magitick goko ogwo horo wa Silicon Valley ogwo horo wigie uria tukoragwo tu innovate ni tuhuthagirwo muno tugwika atia solution ni iriku nyambe ngwire ungithie kuria bururi wa Rwanda na muthuri wetagwo Paul Kagame hindi ria ithuĩ twanjirie kindu gitagwo kazi kwa vijana yanjirio ni Emilio Mwai Kibaki na Raila Odinga ni president na prime minister nake mundu wetagwo Paul Kagame anjirie nyamu wetagwo a techno hub kuria okaga Jeff wina idea gia technology kingiruta wira ugoka pitch kana uga present gikoneka ni kindu viable na ni kindu kingirutithio wira githondeke mbia thirikari ya Rwanda igakuhe mbeca wi mundu mwithi uthio thondeke kiundu kiu provided ni ukuriha mbia icio na ni ugutrain ayuthi angi thiini wa Rwanda makorwo makiruta wira ucio we uraruta na macungirira kana maciaro ma Paul Kagame gwika uguo ni kambuni imwe nene muno ya thimu yetagwo Huawei yatwarire production ya thimu ciao iria ciothe endagia Africa Rwanda tondu ni kwageire na mundu wetikira gwika investment ya guteithia youth na gutap meciria ma andu ethĩ a Rwanda ati mundu ona atanamba ku expand mabururi mau mangi na kou already technology ugi wa technology uri naguo no wahuthika na no waiguika no wateithia economy ya kindu gigwitwo Rwanda today cabinet ya Rwanda average age ni tho wa miaka 30 tondu youth ni metikirite therefore one of the things we must do in this country tondu ngwire ayuthi guthie gwetha wira na kuja tutikugiria economy itu igakinya ni yahoni andu aitu mawira ni tuguthianga miaka mingi but ni tugia na kindu gitagwo excuse me technology hubs kana centers tugie na ile itagwo intentional kana gutua matua mega na marumu ati ni tuku invest na hub cia gutap meciria ma andu aitu maria mega matanamba gwiciria uhoro wa guthie na kuujari meciria mau makamenya ni kuri na twina technology city konza tungimetua reality na yajie ko absorb ayuthi aitu aria me thini wa technology na communication na maundu mau ni kuga ati ayuthi acio ni twanjia gutap knowledge yao na twanjia guthondeka kindu gigwitwo expanding ya kindu gigwitwo ideas citu and I'm happy thirikari igikirira kinyi nyamu ici ciaragio ni president cietagwo TVET cia guthondeka training ya andu aitu a wira. Number 2 Jeff tugie na uhoro wa gutrain youth aitu gwaka kindu kuruta wira kindu gitagwo remote kana mu youth mu Kenya ndarabatara guthie US nigetha kila mundu US mathabu ma supermarket kana mathabu ma pharmacy yake tuikirira training ya gutrain andu aitu how to work online ati Jeff America no akuhe wira wi Kenya wa kumwikagira mathabu agakurihaga kou wi guku Kenya marihi mau mothe warihwo ukamarutithia wira thiini wa Kenya we nawe wona warutira mundu wira wa county ukona mbeca cia guka kurithia mburi kana kurithia nguku kana kurithia kiu kingi one no wandika mundu wira uri oya matumbi maku agathie kwendia kona mbeca no wandika mundu uri uri guthondekagira nguku ni tukuhota gwika kindu gigwitwo multiplication ya kindu gigwitwo woni wa mbia thiini wa bururi na guteithia no tariu ungiuma haha uthio gekage mathabu ma account US ni kuga kaingi na kaingi tondu thiko ici wona watigira muru wa maitu kana muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa mbeca gwikire maendeleo guku andu aingi makinya guku mukaigwa mundu ni arugama ngoro tondu onagio nyumba yene ti yake yakagwo so therefore ni turabatara guthondeka njira ya kuiga Kenyans na youth ni marona mbia no ni mara enjoy guikara guku but tutingenegate uhoro wa guthie gwetha mbeca thiini wa nanja tondu Africa ye wiki irehagirwo $34 billion kana billion 34 cia American dollars thiini wa Africa kuma kuri andu aitu aria mathiete kuruta wira nanja the question is no tugie na process ya guteithia andu aria mekaga remittance tondu menye mundu ucio cokagia mbeca na guku Kenya nigetha ake nyumba ya ukomborithia kana eke atio ne mbia but thirikari umuthi uyu ri ni iragura Eurobond na maundu mau no tuthondeke uria turionaga ati Jeff akorwo ni athia America ri remittance yake no ikorwo i part ya ngombo iria bururi uroya
wa guthondeka maendeleo handu ha guthii gukomba China na kuu na interest igathii gutwarwo China na kuu ri andu aya marutaga wira bilioni ciroima America ri tuthondeke uria turi convertaga mbeca icio ciao maratuma Kenya into equity ati mundu ucio after miaka 10 ni I invest milioni ciake 20 bilioni ya America after 10 years yagicoka Kenya ni igakorwo cie milioni 30 kana 40. That is what we need to do nigetha to encourage you yetu.